Nĩ hĩndĩ ya monanio mataranda itiganĩte mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, igongona rĩrĩa rĩraharĩrio nĩ gĩkundi gĩa gũtheremia taranda gĩa Twike rungu rwa mũtongoria wakĩo Austin Magogo. Kũringana na Austin, kũrĩ na andũ aingĩ arĩa marĩ na taranda o ũndũ ũmwe na iheo na matirĩ maracikũrana, gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ thirikari nene inyitanĩre na thirikari cia kaunti gũteithĩrĩria andũ aya gũkũrana na gũtheremia iheo ici. Ni mzigo ambao tuko nao wa kufikia wayuthi wetu nchini kote, nchi ya Kenya, kwa sababu tunajua kwamba kuna wakati tulikuwa tunasema hatuna kazi. Tulisunguka sana na makaratasi yetu na tukawa ni kama tunakuwa hopeless tukisema there are no white collar jobs. But when we realized that our talent can take us to another level, a talent can make us earn a good or a decent living, tukaamua kutoa hiyo talanta na kuikuza. Mwena-inĩ wake Stephen Wahome ũrĩa nĩ mũini nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya Austin akiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari nene na cia kaunti nĩguo gũkũria taranda gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩ mũndũ rĩngĩ wathomire na akĩaga wĩra, ũngĩ agĩthoma akĩhĩtũka no ndonire wĩra, no rĩngĩ thĩinĩ wake ena kĩheo. Kwĩ mwana wĩ hau na rĩngĩ ndekaga wega cukuru, no thĩinĩ wake ena kĩheo. Aciari nĩ tũrore iheo ici tũtuĩke a gũcikũria. Ithuĩ rũhonge rũrũ rwitũ rwa Talent Wings Kenya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya county, thirikari ya national government nĩgetha tũnyitire iheo iria cirĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Tũgathiĩ tũkaingĩra gũkũ macinaani-inĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra iheo iria citarĩ ciona gacĩra. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Twike nĩ kiugĩte itanya rĩao inene nĩ gũcera kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũrana taranda mwanya mwanya, ũndũ ũrĩa ũkũhũrana na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Fanya maisha yako yakawe mema. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Wangari wa Mwangi.